Ngai nĩ atũmaga maũndũ mamwe mekĩke nĩgetha tũthome na Ngai mweri wa mbere tu kwĩciria nĩguo ndarĩhirwo ngiri icio 12 ici cia mũico wa mweri ici cia mũico wa mweri icio ingĩ wathiaga ũgakora akaunti na 2,000 3,000 5,000 ũguo wathiĩ gũtwara complain ũkerwo atĩ ndwakinyirie ithabu anga mũthenya mũna ndwakinyirie ithabu anga anga ndwarĩhire ka woci anga mũthenya mũna rĩu ũgĩkorwo nĩ thĩna rĩu ngĩona wĩra ũcio ndingĩhota gũthiĩ na mbere no mweri wa mũico nĩgetha nyume rĩ ndionire kĩndũ bengi koguo nyũmba ndĩkũrĩhwo tondũ rĩu ici 400 ũraheo mũthenya rĩ nĩ mbeca cia gũgũ sustain o mũthenya ũrĩe na ũnyue na wĩke kaũndũ kamwe kana twĩrĩ no rĩu nĩ mũndũ nĩ ndonaga nyũmba nĩ kũrĩha na 12,000 na rĩngĩ njĩke kaũndũ kangĩ no rĩu nona ciaga rĩu nĩ thĩna koguo ũrĩa ndekire ndamwire gũtiga wĩra na gũtiga wĩra ũndũ itekuga nĩ wĩra ndĩratiga koguo ndokĩrire rũcinĩ ngĩthiĩ wĩra kama kawaida no hwaĩ-inĩ na ngĩgeria kũhemba ma supervisor mũno mũthenya na koguo ngari ndigwĩkĩra maguta tondũ kawaida ngari ĩrara na maguta marĩa gũtindekĩrani namo mũthenya ũyũ ũngĩ koguo mũthenya ũcio ndigwĩkĩra maguta mũthenya ũcio ndikũrĩha ka woci na mũthenya ũcio ndikũ-offload mbeca gwĩ supervisor koguo by hwaĩ-inĩ nĩ niĩ ndarĩ na mbeca ciothe cia ngari ĩyo na koguo kĩrĩa ndekire tondũ ithuĩ twatiganaga na ndereba handũ fulani rĩu we ũkaingĩra obici gũthiĩ gũtwara mathabu ma mũthenya ũcio na ũrĩhe ka woci na ũrĩhe ndereba koguo ndarĩhire ndereba na ngĩmwĩra we tũcemanie obici niĩ ndigana gũkinya obici koguo mbeca ũgĩthiĩ nacio ngĩthiĩ na mbeca nĩwerĩha kiuga rĩu rĩ icio ona citingĩkĩra mũcara ũrĩa mandunyĩte koguo kĩndũ ngĩthiĩ na mbeca icio na ngĩthiĩ ngĩsort out ma bill marĩa ndarĩ namo nyũmba nĩ ĩikarĩte ta mĩeri 3 itekũrĩhwo na ngĩkĩanjia ruti ĩngĩ ya mũtũrĩre no maica makĩritũha ĩno nĩ Nairobi ũtekũingĩria mbeca o mũthenya ũkũ expect harĩ o handũ ũrĩkinya maica maritũhe na koguo mo nĩ maritũhire nginya ngĩciria kũhĩhia mbembe Nairobi na koguo ngĩthiĩ harĩa Ngara gĩthagathagĩri na ngĩcoka ndarĩ na tũbeca twa stock na ngĩhĩhagia mbembe we na mĩeri 2 na nĩ cigwĩka wega rĩu nĩwamenya hau ndũraga gĩa kũrĩa na mahũthĩro to haha na harĩa no rĩu hatikĩrĩ mbeca nyingĩ ũngiuga nĩ iroka na mbembe koguo ngĩkĩruta ũguo ũcio kĩnema ningĩ rĩu meciria marĩa ndekire rĩu nĩ kwamba nyambe horere rĩu ndĩcirie what is next no ririkane ndinarĩkia cukuru atĩ nĩ ngũthiĩ na maratathi ngethe wĩra koguo nĩ gũikara ũguo na tũrĩ o hau gũgĩkinya nyũmba nĩ kũhingwo indo iria ciothe ndagũrĩte cigĩtahwo ciothe rĩu ngĩcoka 0 ndirĩ kĩndũ
na gatiribũ kau rĩrĩa ndarĩ werapu hanini rĩ he mũndũ ndahostĩte gwakwa o mũrata na koguo tũikara nake rĩu nake we nĩ mũhostete mũikara nake rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ werapu no rĩu mathĩna moka nĩ egũthiĩ thutha wa kuona wĩra na ahote kwĩrũgamĩrĩra nĩ ekũndiga agĩthiĩ rĩu niĩ nona ndatigwo ndĩ wiki na ndirĩ wĩra ndirĩ kĩndũ o gĩothe so kĩrĩa ndekaga kĩnene ndaumaga nyũmba ngathiĩ kanitha that is before rĩu ĩhingwo ndaumaga wĩra nyũmba ngathiĩ kanitha ngatinda kũu hwainĩ ngainũka no rĩu rĩrĩa yahingirwo mwanake ũyũ wĩtagwo Jeff nĩaheire wĩikaro wiki cigana ũna no rĩu mwĩtarata rĩmwe nĩ ũkuona nĩ ũratuĩka mũrigo harĩ we na agagĩkuonia no rĩu tondũ ndũrĩ na wĩki ũgagĩkira ũguo koguo kĩrĩa ndekire tũrĩ o hau gacagaca-inĩ ĩyo rĩu nyũmba yakwa nĩ yahingwo no tũraikara mburoti ĩmwe na kila kĩndũ nĩ gĩatahwo mũtumia tũtarĩtie nake kuma rĩrĩa twaingĩrire mburoti ĩyo ndaikaraga mũrango ũyũ nake ũyũ ũngĩ next no tũtiaumĩte twarĩtie ona ngeithi tũtirĩ twageithania no rĩu nona rĩu much of the time ndĩ gũkũ tondũ ndikĩrĩ wĩra ndĩraikara ndĩratinda gũkũ kwa my friend na ngauma rĩrĩa ndatua gũthiĩ kanitha so nĩ aranyonanga mũtumia ũcio na so akĩngeithia mũthenya ũmwe na tũkĩarangia mũno akĩnjũria thikũ ici anga ndĩrakuona watinda gũkũ kaĩ ũtarĩ wĩra na nĩ mũndũ twaria rĩa mbere so ngĩkĩmwĩra wĩra nĩ ũrathirire na rĩu ngĩikarĩte ũguo na reke ngwĩre ũndũ ũmwe Ngai ũtekũmenya nĩ agũtũmagĩra mũndũ wa kũrũgama nawe hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara tondũ mũtumia ũyũ tũtirĩ twaria nake ona rĩtwa rĩake ndioĩ so later I came to learn nĩ wa gwitũ mũciĩ koguo na gwitũ nĩoĩ no tũtioaine and so we became friends na akĩnjĩra atĩrĩrĩ we ũrĩ ũgwĩka ndũkanararĩre ndĩ gũkũ ndũkanage fare ya gũthiĩ kũndũ ndĩ gũkũ I will provide for all that kinya rĩrĩa Ngai agakũhe wĩra and so that is what she did she would make sure ciana ciake ikĩrĩa niĩ nĩ ndarĩa arĩa angĩ magĩthiĩ uti niĩ nĩ ndathiĩ and so for a period of like 2 months or so ũguo nĩguo twaikarire na so thutha wa hau akĩnjũria atĩrĩrĩ rĩu tondũ gũtirĩ na wĩra na gũtirĩ wĩra ũroneka rĩ ndĩna rĩciria niĩ ndĩ saloonist no tũthiage nawe wĩra-inĩ nguonie wĩra hanini na ngacoka ngakũhe andũ akuo a gũthambia ũgathambia agakũrĩha rĩu and because I had no option that is what I did so twathiaga nake wĩra-inĩ akanyonia wĩra akahe andũ a gũthambia ngathambia na ngona kanyamũ ga kwĩrũgamĩrĩra and we did that I think from March nginya mweri wetandatũ so niĩ thaa ici no ndume rasta no hote kũrama mũndũ rasta na ngũthambie wega blow dry icio ciothe no acithomire hau nĩ ndacithomire hau because that she was willing to help na niĩ ndiũĩ kũrĩa nginya ũmũthĩ ndiũĩ kũrĩa koragwo netagwo Mama Barbara ndiraririkana rĩtwa rĩake no etagwo Mama Barbara
So nginya umuthi aka saruni haria factory hau Ngara. So hau nĩ twathiaga. Ndwanacoka kũrora kana arĩ oho? Nĩndacokire no harĩa twamũkoreire rĩ arĩ thibitarĩ Kiambu. So ndathire kũmuona Kiambu akĩheo mwana. So kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ndirĩ ndamuona, na nĩ mĩaka close to 6-7 ũguo 8 years irathira ndirĩ ndamuona. So ũgĩikara ũguo mweri wa gatatũ ũgĩthira rĩ rĩu nginya nĩ tũkũhĩtania na mũrata ũrĩa wakwa na rĩu kĩrĩa ndekaga rĩ ndathiaga kanitha. Koguo ndakomaga kanitha-inĩ. Ũgakoma kanitha-inĩ no rĩu bahati njega kũu gwatũraga mahoya, kanitha gwatũraga mahoya. So you would find kũrĩ andũ marakambu kuo na mokire mahoya. Rĩu ona niĩ ngũtaranĩrio na kĩ? Na mahoya no yarĩ na andũ arĩa mokire maho. No nĩ thĩna wa gũtwara kuo. No nĩ thĩna wa ndwara kuo. Ĩhĩ. No Ngai arogocwo tondũ gũtirĩ mũndũ wamenyire atĩ ndararaga kanitha nĩ ũndũ wa kũhingĩrwo nyũmba. Yes. And so tukiumanĩrĩria na mũrata ũngĩ etagwo Evans. Evans harĩa ũrĩ Ngai akũrathime. So Evans okĩraga agathi Mũthurwa kũruga cabaci. Rĩu naniĩ ngokĩra kwĩhang'ia rĩu. Rĩmwe nĩ nguona mũndũ wa ndume mũrigo kĩothi ũtũme mũrigo ũyũ handũ fulani agakũhe 200. And life continued until mũthenya ũmwe wa mĩthenya ngĩhũrĩrwo thimũ na mũndũ ũrĩa ũrahũrĩra thimũ rĩ tũikarĩte kana twĩrigĩte kwaria nake mĩaka 3 mĩthiru. And so she was not even anywhere in my mind. And so ahũrĩra thimũ akĩnjũria hey ũtũraga kũ? Mera niĩ ndĩ o Nairobi ĩno no gũthunguka ndĩrathunguka ngĩhacũ. So akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩ Naikuru thaa ici no nĩ ndĩracoka Mombatha hwaĩ-inĩ, kuoguo ũrĩa ũgwĩka nĩ ngwenda tuonane hwaĩ-inĩ, nĩ ngũcukĩra Nairobi. Okire tukionana akĩnjĩkĩra shopping ĩngĩikara mweri mũgima na agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndathiĩ Mombatha na ona wiki ĩtanathira rĩ nĩ ngũgwĩta wĩra. And so tũgĩtigana ũguo. Rĩu shopping ĩno tondũ ndirĩ kũndũ gwa gũtwara rĩ na twarĩire mama Barbara. Niĩ ngĩcoka kanitha. Monday akĩhũrĩra thimũ, it was on a Friday, akĩhũrĩra thimũ Monday akĩnjũĩra rĩu ndĩrenda ũke na Mombatha rũciũ. Na akĩndĩhĩra tigiti na agĩfacilitate kila kĩndũ. So ũguo nĩguo Ngai ahingũrire mũrango wa kuona wĩra. So ngĩthiĩ Mombatha ngĩikara mĩaka ĩtanyihĩire 7. Ũrĩa wĩra wega biũ. Ndĩo wĩra mũtũrĩre ũkĩagĩra mathĩna magĩthira ma kũhingĩrwo nyũmba na kĩ ngĩhota kwĩrũgamĩrĩra until ngĩcoka cukuru ngĩrĩkia and Ngai agĩtuĩka mwĩhokeku. So hau no njuge atĩrĩrĩ mahinda mangĩ nĩ tũkoragwo nĩ moritũ kana maũndũ wona ũrĩa ũrathĩnĩka ũkona ta handũ Ngai akũriganĩirwo kana ndoĩ nĩ ũtũraga. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai nĩ aririkanaga mũndũ na njĩra ĩrĩa onawe mwene ũtangĩciria. Tondũ mũndũ angĩkamba gũkinya hau ambaga kũgeria njĩra ciake ciothe na ũgĩ wake wothe ũrĩa angĩhota kwĩ sustain. No akora ndarahota rĩ rĩu hau nĩho Ngai oyaga. Niĩ gũtirĩ handũ nda expectĩte atĩ nĩ ngũhũrĩrwo thimũ
and within the next week ngorwo ndĩ wĩra. So Ngai nĩ endaga rĩmwe tũgere gacĩra ta kau nĩgetha twakinya mũico witũ tũkahota kũmũrora na kũmwĩhoka makĩria. So ũguo nĩ gwagĩikarire nginya gũgĩkinya rĩu hĩndĩ ya gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ tondũ mũtũrĩre no ũkĩrĩ marũngo. Mũtũrĩre nĩ marũngo. Rĩu ngĩgĩkinya irũngo rĩrĩa rĩa kũigua rĩu ndingĩhota gũikara ndĩ wiki. Igĩcokie. Ngĩigua rĩu nĩ ngũbatara mũndũ tũngĩgĩtirithania mũtũrĩre. Nĩguo. And so gĩbanga committee na hau hatikwaga challenges. Ũrabanga wĩ Mũmbatha? Ndĩrabanga ndĩ Mũmbatha na rĩu ũrĩa ndĩrahikia Nairobi. Rĩu no nginya kũngĩagĩire mũndũ ũra travel almost a month kana in 2 weeks time nĩgetha mĩbango ĩyo kĩhote gũbangĩka. So hatiarĩ hahũthũ na ona hakĩkoragwo ti hahũthũ still he maũndũ ngũgerera gatagatĩ kau. Rĩu gaka mĩbangĩre-inĩ. Mĩbangĩre-inĩ ĩno he mũirĩtu warĩ ho twarĩ ũrata kuga ũrata wa gĩkanitha no nĩonete potential yakwa ta mũthuri no rĩu niĩ meciria makwa matiarĩ hau. Meciria makwa matiarĩ hau. Koguo kĩrĩa ekire rĩ akĩanjia gũtwara ndeto. Ndeto orio nĩ mũndũ atĩrĩrĩ we kaĩ ũtendaga kũhika. Auga mũthuri eho nĩ ihinda njetere na nĩ egũthiĩ nginya na mbere ya ngwete. No hatirĩ handũ tũrĩ tweka atĩ ona tũtirĩ twaria ndeto icio. Aca ona tũtirĩ twakinya hau. No we nĩ arauga he mũthuri nĩ ihinda. We wambungĩtwo oro tene. Rĩu niĩ ndambungĩtwo itekũmenya. Rĩu ngĩũka gũbanga ũhiki wakwa rĩ rĩu hau nĩho ndeto cikumĩra nginya angwete rĩtwa. Kĩamba kũmaka kĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu ũyũ rĩ tũtũraga tũrĩ arata no gũtirĩ handũ tũrĩ twaria ciamuma nakũ. Na ũhoro ũcio ũkĩhana ta ũkũrũra. No Ngai njega ndwakinyire Nairobi. Wanjĩirio o Mũmbatha. Mũirĩtu nĩ wa Mũmbatha? Mugi nĩ wa Mũmbatha no ũrĩa ndĩrahikia nĩ wa Nairobi. Nĩguo ndaiga atĩ mũirĩtu ũyũ ũrauga nĩ wa Mũmbatha? Nĩ wa Mũmbatha no ũrĩa ũrahikia Nairobi. Ũguo ndeto ona itinagĩkinya Nairobi? Itinakinya no kanitha nĩ ciamenyeka. Kanitha gũkũ nĩ ciamenyeka? Kũrĩa Mũmbatha kũrĩa athomaga nĩ ciahana ta ikũmenyeka mũno. No hakĩrĩ ona mũira mũrata wakwa akiuga niĩ ona ndirĩ ndaigua ndeto ici. Na rĩrĩa etirwo akiuga akĩrega gũka nĩ kũrega aregire gũka ndokire. So hakĩoneka hatirĩ na ũtheri. Rĩu ũhoro ũcio ũgĩgĩthira ũguo. Rĩu challenge ĩrĩa yarĩ ho nĩ ya finances. Niĩ nĩ ngũthondeka mbũri cia kinyũ 3 cia gũthiĩ gwĩka atĩa kũracia. Goat eating? Nĩ goat eating. O wathondeka ndĩnaumia mbeca nĩ ya gũcina. Ndĩnaumia mbeca nĩ ya gũcina. Rĩu nginya mũthenya wa mũico rĩa gatatũ ngiuga atĩrĩrĩ no Ngai arĩ ona gĩtũmi kĩa ũndũ. Rĩu ndatigia wiki ĩmwe thi ngaraci ngiuga atĩrĩrĩ ndigũthondeka goat eating ĩngĩ ona gũtirĩ mũndũ ũkwĩra
so ndacokanĩrĩirie mbeca iria ndarĩ nacio na Ngai akĩndũmĩra mũndũ tierĩ ũmwe agĩcokia mbeca iria ciothe ndahũthĩrĩte na goat eating na hagĩkorwo hena ngiri ingĩ ta 20 igũrũ. Wow. So kamũrigo gakĩhũthahũtha. Niĩ ngiuma Mombatha ndĩrĩ o nyiki tondũ bamĩrĩ ĩkĩrĩ gĩcagi. Rĩu nĩ niĩ njũke kũrĩ andũ nguoya gũkũ Nairobi, kũrĩ angĩ nguoya Thĩka, na Ngai agĩgĩteithia ũhoro ũcio ũgĩgĩthiĩ wega. Na tũgĩkĩheo ũhiki, na tũgĩka ũhiki, tũkĩrathimwo, na tũkĩanjia mũtũrĩre. No rĩu challenge ĩrĩa yarĩ ho nĩ atĩ niĩ mwĩra wĩ Mombatha na gũkũ, no nĩ ngũgũcokia thutha hanini ngwĩre ũhiki ndekaga tarĩki 1 mweri wa 7 na tarĩki 30 mweri wa 6 tũgĩtwo wĩra-inĩ. Okay, ũhiki nĩ wa rũciũ? No rĩu ũmũthĩ wĩ wĩra-inĩ? Ũmũthĩ nĩ wetwo wĩra-inĩ. Tũkĩrwo atĩrĩrĩ, contract yanyu nĩ yathira. Ala. Contract yathira ũkĩroka kũingĩra mũtũrĩre ũngĩ? Ngĩcoka ngĩingĩra mũtũrĩre ũcio ũngĩ. Contract nĩ yathira. Hĩndĩ ĩyo warĩhwo mbeca ciaku cio gũtirĩ nginya gĩbungo watigia kũu. Na mbeca icio rĩ nĩcio retagĩrĩra at least ũthinge marima nĩgetha rũciũ gũkagĩrĩra. So tũgĩka ũhiki warĩ mwega na tũgĩikara. Niĩ honeymoon rĩ ndigũgĩthiĩ honeymoon itarĩ na meciria. No yathira tarĩki 30 na nĩwarĩhwo kila kĩndũ gĩaku. Rĩu rĩ by God's grace niĩ ndeka ũhiki Saturday, ndathiĩ honeymoon Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ndainũka. Tũinũka mũciĩ rĩu. Thursday thaira. Ndigũcoka ndagĩcoka gwĩka atĩa. By God's grace kĩhũrĩrwo thimũ thaa 5 cia rũcinĩ ndainũka Thursday. Ndahũrĩrwo thimũ thaa 5 cia rũcinĩ. Wewe ni so and so, ulikuwa unafanya kazi kampuni fulani na fulani. Tunakuconsider kuja ufill a certain position in our company. Unaweza patikana lini? Kesho. Hatirĩ gwetereria. Gũtirĩ gwetereria rĩu tondũ rĩrĩ. Rĩu no akĩingĩra mũtũrĩre ũngĩ. Nĩ ndaingĩra mũtũrĩre ũngĩ. Yes. So ka challenge kau nĩ gokĩte as a kũni turn down. No kumbe Ngai arĩ na kĩndũ kĩega athondekete mbere. So I joined the new company here in Nairobi. Na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere. Gũgĩthiĩ ũguo no gũtiaga challenges. Tũikara mwaka ũmwe mũtumia agĩbutwo wĩra nake. Rĩu nĩ niĩ ndindĩkane na mũtũrĩre wa Nairobi. And all through God has been faithful. Yes, no njage achievement nyingĩ mũno. Na no icio ndĩ nacio, the little I have, I can attest the goodness of God. No hote kuga Ngai nĩ ahotaga gũkĩria mũndũ ikĩro. Na rĩmwe Ngai nĩ atũmaga maũndũ mamwe mekĩke nĩgetha tũthome na Ngai ahote gũtũ position handũ harĩa we endaga tũkinye. Tondũ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ atĩ when you are obedient
is complete. Ngai nĩ agatũma nĩ akarekereria kĩrathimo gĩake. No obedience ndĩngĩoneka ũtarĩ mũgerie. Because it is out of trials and tests your obedience will be evident. Will be demonstrated. Koguo through the lives Ngai agĩtũrathima agĩtũhe tukĩgĩa first born kairĩtu na later Ngai agĩtũhe a baby boy. Naho challenges itigũthira. Mwana ũcio wa kerĩ wa mbere yarĩ sawa piũ. No wa kerĩ from the time the mother was pregnant, was 3 months pregnant, mathĩna manjĩirie hau. Threatened miscarriage. Akĩheo bed rest ya mĩeri 3. Still thĩna ndũgũthira. But tukasukumana na gatagatĩ kau niĩ nĩ ndonire wĩhokeku wa Ngai mũnene. Ngai andũmagĩra andũ who would stand with me, either financially, either economically, anyway. Njĩra ĩrĩa yothe ndabataraga. Rĩrĩa ndaigua ndĩ thĩ. Ta rĩu mũthenya ũmwe Sunday, kwarĩ Sunday, I was to go to church. No okĩrire atekũigua wega. And hĩndĩ ĩyo ndũrĩ kĩndũ. Nĩ hĩndĩ ya COVID rĩu, wĩra nĩ mũrũgamirio, we ndarĩ wĩra, rĩu nĩ ũtegemee mĩako na kĩ. Harĩa ciringi ĩngĩoneka. And so that is what I did. And mũthenya ũcio rũcinĩ ndiarĩ ona kĩ. Twathiĩte wĩra Saturday na tũtiarĩhirwo Sunday. So ndiarĩ kĩndũ, tiga kĩndũ kĩngĩrĩo nyũmba ĩyo na kĩnyuo. Kĩndũ kĩkwĩtwo atĩ mbeca cingĩtwara mũndũ thibitarĩ. I didn't have. Ona cia kũmũruta hau. But God faithfully atururirie mũndũ agĩũka na ngari yake hau. Na ndaikara nginya kuma rũcinĩ nginya 7:00. No ũndũ ũmwe nderaga Ngai wendi waku wĩkĩke regarding the condition of my wife. Na ngaigua mũtwe ũgĩteng'era mũno. No gwĩ 7:00 Ngai arutire mũndũ o kũrĩa amũrutire akĩmũrehe na ngari hau. Mwe ona nĩ Ngai wa gũtũma. Oya mũtumia ũyũ wakwa tũthiĩ thibitarĩ. And so na amũtwarire na akĩrũgamĩrĩra bill na akĩmũcokia mũciĩ. Nĩma nĩ gũtũmanĩrwo. So kũu nĩ gũtũmanĩrwo. Another time the same thing happened. But all through until she delivered. Niĩ ndonire wĩhokeku wa Ngai. Na so ndaririkanaga the previous incidents ĩrĩa Ngai atũhotanĩire. Ngehoka Ngai makĩria. And so Ngai agĩtũhotanĩra and we got a baby boy. And thaa ici nĩ mũnene. No gatagatĩ kau from 0 months to mĩeri 4. Nake ngoma nowe gũtũgeria. In and out of hospital. In and out of hospital. Athiĩ akadiagonizwo na thĩna ũyũ. Akerwo mũthimũ mũgũrĩre ndawa ici. Anyue thikũ 3 acoke mande. Athiĩ agacenjerio ndawa. Ũguo until he was 4 months. Na hau rĩ rĩu ngĩra Ngai niĩ no ngũgweterera na ndikũnoga. But I felt exhausted. Pio. Mwana arahaya. Ndawa itiramũteithia. And so mũthenya ũrĩa athire mũico niĩ nĩ ndamuĩte na ngera Ngai mwana ũyũ athiĩ ũmũthĩ nĩguo rĩgũkorwo rĩa mũico. Ndegathiĩ thibitarĩ rĩngĩ. And so ndakũhoya akiuma gũkũ Ngai ũthiĩ ũmũhonie.
And so me thinking mwana egoke muhonu ndahoreirwo thimu kirwo twerwo tukome iu gikiuga atiriri Ngai angikorwo guo niguo ugupapacite uguo guguthi mtoto akalala na rimwe Ngai ni ehithaga undu-ini uria tutekumenya but you will come to realize later Ngai ari na gitumi giki nikio giki kia happenire so kiria giekikire mwana agikoma no Ngai ni apapacite ya muhonie and so riria akomire uguo akiuma emwega na emuhoni up until today mwana ucio ndari arwara na ndari arwara tiga homa iria nyitaga ciana he is fine healthy and very jovial and so gutigana kiugo giki learn to trust in God in every process tondu Ngai kuria gutwaraga kuria we utoi we no ukorwo wina mibango yaku no Ngai he njira akoragwo nayo neyo Ngai akoragwo nayo it is unless you are willing to go by that road you are willing to go by that process na ndikoragwo ihuthu it's not a walk in the park no by the end of it Ngai ni agatuma umenye gitumi kiria ana kugeria process hiyo yothe so that is my testimony and I hope it will encourage someone na nigutuma mundu agie na kirigiriro kia muturire ona ucio uraigwa withi fiu na akinyite mwisho there is still a way forward amen mwiroreri wa Jahu TV iyo ni phase 1 ya rugano rwa mundu gwitwo David Macharia ni hari na phase 2 ni tondu Macharia ni muini na Macharia ni muhunjia so no tukugia na giikaro kingi nigetha tuke tumenye thabari yake ya wini na thabari ya uhunjia cikuingirira ku so uikare ro hau ndugathie ore mitambo na ukiririkane ni tusheaga link ino orona makiria nigetha tuhote gukinyira andu aingi rugano ru kahota ku encourage andu aingi magerire maundu tara macio kana na maundu makiri na moritu similar magenda hihi gwitaithika na njira imwe kana iria ingi uririkane guku kwa Jahu TV nie ngomokagira mwana wa studio jetagwo Zack Straight Kariuki na ngakuririkania uthi na mbere na subscribe thiini wa channel yitu we utwirораgira na ndo subscribe ite haria rukongo ni gukora handu henaga kengere uhinye gakengere kau nigetha twekira video citu gaciamukira na kabatoni kau ga subscribe na gushare makiria link itu nigetha ikinyire andu aingi nigetha ngano ici na ingi nyingi cikahota guteithia andu aingi until next time God bless you